Gũkũ nĩ mũciĩ gwa Sera Wamũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 101 itũũra rĩa Mbarĩndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Tũramũkora aikarĩire gĩtĩ nja ya nyũmba yake kũrĩa atungatagwo nĩ kĩhinganda gĩake Peter Mwangi. Ihinda rĩrĩa gwakinyire mĩaka ya kuoywo andũ arĩa akũrũ, maitũ nĩ oirwo. Na rĩrĩa athire akĩoywo, nĩ ambĩirie onake kũheo mbeca o 2000 mweri, o 2000 mweri. Wamũyũ nĩ mũrwaru no aratũtarĩria ona akĩendaga gũthiĩ thibitarĩ ndehota amu ndarĩ na mbeca cia kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Kwĩ heanagio thiĩ no goka mũthenya mũna na gũtirĩ ndĩrona mbeca harĩa ciorĩire. Niĩ ndirĩ ndamenya nĩ nakũ ciorĩire, kana nĩ kũ cirĩ, kana nĩ kĩ. Ndakirio nĩ thĩna, ngĩnoga, ngĩmenyera. Aratũtarĩria atĩ makĩria ma mwaka ũmwe mũhetũku ndarĩ amũkĩra mbeca cia andũ akũrũ iria iheanagwo o mweri nĩ thirikari ya kĩbũrũri, akĩririkana ũrĩa ciamũhatũraga mabataro-inĩ ta ma thibitarĩ. Mbeca icio nĩ ciamũteithagia kũrĩma mũgũnda, gũthiĩ thibitarĩ na kũgũra tũindo twa gũkũ mũciĩ. Nake we mwene ena mathĩna maramũkora o hĩndĩ, nĩ akomangĩte thibitarĩ, o agathiĩ agakoma thibitarĩ, tũgacanga indo cia mũciĩ, tũgathiĩ tũkamũruta. Mageria make ma kwenda kũmenya gĩtũmi gĩake kwaga kũheo mbeca icio nĩ maringĩte ihiga, amu athiĩ gũtuĩria wabici-inĩ cia thirikari mwena wa Barisũ eragwo athiĩ wabici-inĩ cia Kĩrũgũya, kũrĩa nakuo athiĩ ahũndũragwo akĩrwo ũteithio wake ũrĩ wabici-inĩ cia Barisũ. Ndauma kũu nderirwo gũtĩ mbeca, ngĩrwo thiĩ Kĩrũgũya, ngĩthiĩ Kĩrũgũya ndianaciona, ngĩrwo thiĩ Barisũ, ngĩthiĩ Barisũ ndianaciona. Niĩ ngiuga nĩ ndaigania, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico. No mwaka-inĩ wa 2019 mweri-inĩ wa kerĩ twathiĩ kuo kũrora mbia, nĩ twambire kuonaga nĩ tũrona rĩtwa no tũtirona mbeca kũrĩa ciathire. Makinya manini tu kuma mũciĩ kwa Wamũyũ nĩ mũciĩ kwa Magoci Kĩmũrĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 104. Thĩna wake no ta wa Wamũyũ, na ona thutha wake gũkorwo na ndwari ĩratũma ndakaume gĩtanda-inĩ, ndarĩ mbeca cia akũrũ amũkagĩra. Ngĩthiĩ Kĩrũgũya twarĩ na ũyũ Kĩrũgũya, ngĩrwo tũthiĩ Baricũ, tũgĩthiĩ Baricũ. Haya, kuma Baricũ niĩ ndokire ngĩnoga. Nĩ athumbũkĩte mũno na nĩ tũthiũrũrũkĩte mũno, tondũ twathiĩ, ndambire gũthiĩ Kĩbĩrĩguĩ, ngĩkora mbeca ciake gũtirĩ, itirĩ system-inĩ yao. Ngiuma hau ngĩrwo nĩ thiĩ Kĩrũgũya. Akũrũ aya makĩhoya thirikari kũingĩrĩra, nake minista wa ũruti wa wĩra Simon Chelugui augĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta maingĩ o ta macio, akĩranĩra gũtigĩra thirikari nĩ yaimbaimbia kĩgĩna kĩa akũrũ aya. Njarĩrio thirikari itũ, mbeca icio ĩ ciandeithagia tondũ itarĩ irio ngegũrĩra nacio. Niĩ ndĩngĩhoya mũtongoria wa bũrũri Uhuru o harĩa arĩ arore andũ aya akũrũ na matuĩke ma gũcokerio mbeca ciao. Njũrie thirikari korwo mahota athuri arĩa makĩheagwo mbeca icio, tondũ ndagĩkuĩte, ahana o ta arĩa angĩ me muoyo, ĩ nake agĩthiĩ o na mbere na kũheo mbeca iria ciake aheagwo. Augĩte wabici yake nĩ ĩreharĩrĩria gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩrekererio kuma wabici-inĩ cia kĩgĩna nĩ gĩakinyĩra akũrũ matũũra-inĩ mothe hatarĩ na mathĩna.